Atongoria makĩria ma 200 kuma mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũhingĩrio ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Oasis of Hope taũni-inĩ ya Gatũndũ matongoretio nĩ Reverend Ngũgĩ Kĩhenũ nĩ maugĩte nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ũiguano na mũtongoria wa bũrũri kũrĩa amerithĩirie kwehererio wandĩkithia wa makanitha rungu rwa watho wa thothaitĩ, makanitha kũheo wĩyathi wamo hatarĩ thirikari kũingĩrĩra mĩhang'o yao, ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa wandĩkithia wa makanitha thutha wa mĩhang'o ĩno kũrũgamio mwaka-inĩ wa 2012 gũkĩrĩkana atongoria amwe a makanitha matikinyanĩirie ikĩro cia ũhunjia. Gũgakorwo mũtungatĩri nĩ ahũthio, athiĩ obici ya thirikari, mũtungatĩri akonagwo tarĩ o mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo gĩake. Agĩtwĩra nĩ egũtwehereria, nĩ egũtũ exempt kuma kwĩ duty iria tũheagwo thĩinĩ wa indo iria tũra import kuma mabũrũri ma na nja, ciĩ equipments kana ciĩ ngari cia kũruta wĩra wa kanitha. Hamwe na ũguo nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũheo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa makanitha ma Pentecostal merithĩirio kũheo hamwe na gũthura amwe a atongoria makanitha gũtungata thirikari-inĩ nene na cia kaunti arĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra na kũhe gĩtĩo kanitha. That we are not getting this if it gets through. We are not getting it just easy way, but we need hard work. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũkenia mũno ahunjia gũtĩkwo kana kuoywo nĩ thirikari ta service providers. Oho nĩ maugĩte mangĩhingĩrio ciĩranĩro ciothe iria mekĩranĩire ngirimiti, makanitha nĩ mekũhota gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ guoya kana gũthingithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.